ukinyaga thuki ona gatonye mekujuraga katea ndakena ni thengio muno muthuri ucio akihuruke uhoro muthuri ucio ni ahuruke uhoro na egikiuge andu acio ni matwendete kiria o makiumetwo ri no kirio na ithuĩ tũreume bia no kirio na ithuĩ tũtarĩ ahe mbeca mbeca nĩ magĩte magĩcoka magĩkorwo barabara ciao gĩtuge atĩ tizeke na wagweta ngũri kona nĩ nguonete o mitambo-inĩ ũmũthĩ kũndũ cihandĩtwo marigũ ngũri ko ĩyo barabara nĩ mekũhanda akakũringana na ũrĩa ndona na nĩ tũgeithie MP wao mũrata wakwa wĩtagwo Kĩaraho asalimike sana na neke represent o wega nĩ ũcio gũtũmĩte nĩ atĩ andũ no maragĩtia kura andũ matirenda itherũ na twĩna mĩaka ĩngĩ ĩrĩ matiramaka maretia kura metie ũgamwĩna mĩaka ĩrĩ na nĩ maũndũ marĩa mangĩcenjia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka icio ĩrĩ no kwĩragwo tene nĩ wega we kũrĩa mbere ti gũkoroka no ũcenjie meciria ma andũ aingĩ na marũgame nawe oro ũguo ũmacenjetie ndakĩrogũgeithie mũno mũno nĩ mũthuri wĩtagwo wĩkoragwo na kambuni ĩtagwo Leo Star ũcio nĩ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire kĩndũ kĩragĩtwo ũgitĩri mwena ũcio when it comes to such functions and he has done a wonderful job tondũ mũndũ ũkĩrĩra walkie-talkie ĩyo nĩ gĩkĩro gĩa gũthima gĩcagi atarĩ ithako na macicio marĩa ma mũcembe one macio marĩa mũcembe na kanyamũ marĩa makoragwo na microphone macio mũndũ ũcio sawa angĩrũgama agĩtuĩka ona kĩrũgamo gĩake ona kĩrũgamo gĩake ti atĩ nĩ mũndũ atĩ ũngĩra nyina Ngai reke nyambe ndirĩ no nĩ kwĩra nyina Ngai reke tũthiĩ kana kwĩra ũkũragwo ũkorwo nĩ kwĩra nyina Ngai reke tũthiĩ ndagĩithĩka mũno nĩ tũjam here and there and ũguo rĩu no akĩmenya barabara mũtirĩ mũndũ ũgĩũkaga na yake na nĩ ngũgĩcũthagia ngĩrora kana nĩ ngũkĩona harĩa wa Kĩrumba aragwĩte na ndege nĩ kũrĩa kwao nĩ ngũcũthagia ngĩrore ndwĩ hauti harĩa iura harĩa kĩrĩa kĩbĩbĩri ĩtĩria icio nĩ iria icio nĩ ngũrora na ndoria mũndũ he mũndũ tũrutaga wĩra nake ũrokĩte gũkũ na ndege na maũnjĩraga ndagithĩ ti wa Kĩrumba na we nĩguo gĩkire gũkũ na matakaya mwanake ũcio acoka anjĩra atĩrĩrĩ anjũria atĩ no gũjigua ũhoro wake na karaiko nĩma amwĩra atĩa ndamwĩra nĩma anjĩra atĩrĩrĩ mwanake ũcio baci mbeca iria karaiko arathũkũmire Mombatha itikĩrĩ ho mwanake ũcio nĩ arona kũraihu ona ndironete ũguo tondũ ndege gwĩkombora gũthiĩ kũu nĩ wa mũndũ ũgwĩtwo karaiko nĩ arainaga nĩ wa tamu ndaiguĩte anga nĩ Sande ndaiguĩte akiuga akĩanĩrĩra nĩ agũthiĩ wa tamu bas rĩu kĩmenye mwanake na kũrĩa kĩbĩbĩri-rĩ he mwanake ũkirĩte akona akamwĩkĩra mathabu akambĩria kũria akagugu nginya ndege gũkombora ithaa rĩmwe nĩ mbeca cigana anjĩrire anjĩra atĩrĩrĩ ai kĩrĩa karaiko arathũkũmire Mombatha gĩtingĩkorwo kĩho tondũ no nginya korwo nĩ mũthuri ũkĩrĩte akiuga haithuru na rĩ ndaihũrĩra ndaiga atĩrĩ twanga cia kuma Friday tondũ onawe weka mathabu maku ndona no anga cia kuma Friday ndũĩ Friday karaikwa kĩrĩ kĩrori-inĩ kũrĩa Gĩthũrai ndona no korwo nĩketĩtwo na Saturday arĩkia kũina akĩrwo reke njoe icio arĩcio nĩngũkũnengera gĩcagi na ndege na twa Mombatha gĩcagi na ndege Ngiritu ũcio nĩ gũtũninĩra mwanake ũcio witũ okorwo ũguo nĩguo anake gũkũ marona nona nĩwe rũmũndũ ũyũ twĩ nake gũkũ ũyũ-rĩ ũrathirĩte atanjĩtie rĩu ona maũndũ ta macio rĩ ele mwanake wa kĩgongo arenda gũtwarwo ũguo agĩkorwo mũthiru atanjĩtie no ndakĩrwo gũgeithie mũno nĩ andũ acio ndagĩithĩka mũno na igongona rĩekwo wega by the way nĩ kanitha wa Idi igongona ithaka mũno mũno makĩria na mũthuri ũcio kũrĩkithagia bishofu mwene Daniel Kivoi nĩ David Kivoi
na netutwarithia na hunjia wega nauga kure iguru ri yape ngumenyithie ri nauga kure iguru aiga kure iguru mena neno iri muthuri miena neri hatire kange ha gatagataine ga mena ndeigana iri auga he mwana worio wa ng'ondu mwana wa matho wa mburi mburi ngoigua cikuria tiri mandiko magithomwo mwathani twakuonete ku niguo mburi ikuragia nwanyita cierwo atiriri mburi inyuĩ rũmĩrĩrai uria mwatungataga muikũrũke jehanamu mukahe hamwe na ngoma na araika ake niguo njiguire ngoma na araika ake icio nĩ mburi ng'ondu ri ciakĩrwo ũkai ũthamaki-inĩ wa kĩ wa ngai wa igũrũ Leu no hakiri na middle ground. Asa. There is no middle ground. Yes. Is either you are a sheep or you are a goat. You are a goat. And itokiwe mitugo ya mburi. Yes. Aya, asante sana. Ni mitambo-ini ya Kamemeka kama Girige Thomas.